Good, no wega nä twacokereria mwäroreri tå rekererie ndereti ä no tå rari å horo wa å rä mi na marĩhi ma kahũa thĩinĩ wa studio ndĩ na mũthuri ũgwĩtwo Peter Gĩthĩnji wa Tropical wa kuma Mathĩra county ya Nyĩrĩ. Maicini make mothe anjĩraga oĩ ũhoro wa kahũa. Ĩtatũ ĩrĩa tĩrĩ tũgĩcokereria kĩũria ndona haha kĩrorio nĩ mwĩroreri woici wa kahũa. He mũndũ ũrokĩria rũcinĩ kũrĩa Gatũndũ arakora kahũa ka brother yake gothe ge kahũrũre. Rĩu nĩ hĩndĩ gakuiywo mũno tondũ andũ nĩmamenyire kena mbia. Aya. Gatiragia no rĩu nĩ hĩndĩ gakire. Nĩ karamenyirwo kena mbeca. Ona kũ nĩ kwamba na Gatũndũ nĩ kũhũra marahũra. Mĩaka ĩgũka ũrĩkora mũndũ nĩte magitina gĩake na nĩ athiĩ nakĩo. Andũ a gwĩciria nĩ kahũa ahũrũre gũkĩra gũtinia mũtĩ. Rĩu ũici wa kahũa nĩ ũkoretwo wĩkuo mĩgũnda-inĩ ona gwakwa na kũrĩa kũngĩ. Na no tũrie thirikari improve security ya ũhoro ũyũ thirathira. Nĩ mũingĩ mũno. Hena ũndũ ũrekĩkire watho wĩho rĩu kwĩna coffee board nĩ ĩracokire. Coffee board nĩracokire. Ũndũ ũcio ũracũngĩrĩria kĩ ũrokire nĩ tondũ wa kĩ na hihi mũrĩmi nĩ agũteithĩka? Mũrĩmi nĩ agũteithĩka tondũ wa contact of research. Tene andũ nĩmanegena coffee research nĩ ĩrarehwo. No ngĩrora mabocire thirikari kũnina kĩndũ gĩtagwo 4% levy yarĩhagwo coffee board, roads board, county council says na maũndũ marĩa mangĩ. Na no twaragĩire coffee research. Coffee research tworaga ũmũthĩ ũngĩthiĩ gwĩtia mbegũ cia kũhanda. Andũ nĩ mauga tuongerere production no mbegũ gũtirĩ. Tondũ coffee research nĩ yaimirwo mbeca yautaga mbeca. So nĩ kũratuĩkire 2% ya export value ya kahũa nĩ ĩrehagwo kĩndũ gĩtagwo coffee research nĩguo research institution tuĩke kĩndũ gĩtagwo empowerment kũu. Wenda mbegũ ikonekana, wenda dawa akorwo nĩ dawa thaa ici gũtirĩ andũ mareka research ũrĩa ciagĩrĩire cia kahũa na coffee research nĩ ĩrutaga wĩra mwega mũno. Rĩu ta rĩu we Gĩthĩnji wa Tropical thĩinĩ wa ũhoro wa kahũa ũkoragwo wĩkĩ? Niĩ ngoragwo ndĩ broker licensed by Capital Markets Authority na nyendagia kambuni yakwa ĩtagwo Alliance Berries. Yes. Good. Rĩu we nĩ ũkũrĩha ici 2%? Wĩ hau hakũrĩha 2%? Aca ũrĩa wagũra kahũa rĩ aki-export rĩ 2%. Ũcio nĩ ũkũrĩha. Arĩha irĩhwo coffee board na irĩhwo coffee research. Yes. Nĩ kũ-finance research institutions na coffee board. Ũndũ ũcio nĩ wa bata? Nĩ wa bata. Nĩ mwega. Haya, good. He ndawa ikĩhũragwo kahũa. Yes. Ũngiuga atĩa tondũ nĩ ũgwetete ona bataraitha ĩkĩragwo kahũa na kĩ ũguo hihi mũrĩmi ateithĩkaga kana ona ũkĩrĩ o mũrĩmi ona wĩ mwendia wa kahũa mũrĩmi angĩmenya atĩa nĩ nakũ kwega nĩ ũngĩmũteithia tondũ endia nĩ maingĩhire indo ici? Endia ti kũingĩha maingĩhĩte. Brokers nĩ kĩndũ 10 Kenya na tũrĩ andũ 10 mũrĩmi athuraga mũndũ ũrĩa kwenda kũringana na ũiguano maratwarithania na andũ arĩa angĩ. Gũtirĩ mũrĩmi mũritu wa kuuga atĩ ndathiĩ kũna mũndũ nĩ ũmenyaga ndanengera ng'ombe ĩno yakwa endia nĩ akanengera mbeca njega. Na history every week ũngĩthiĩ Nairobi Coffee Exchange every Tuesday wandĩke Nairobi Coffee Exchange live kahũa gakendio nĩ ũrona performance ya brokers nĩ ũrona ona ũgĩthiĩ kwendia share ciaku thiaga kũrĩ broker ũrĩa ũrona nawe mwega. Nĩguo? Yes. Okay. Rĩu inyuĩ mũrehagĩrwo kahũa nĩ Thothaitĩ? Nĩ Thothaitĩ. Kahũa karĩ stages nyingĩ. Kahũa kauma cooperative gagathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mira. Mira nĩwe ũkonyoraga na ka grade. Arĩkia gũkonyora na kũ grade gagathiĩ kũndũ gwĩtwo warehouse. Rĩu tũkoya karĩ warehouse. Yes, tũgakenderia karĩ warehouse tondũ mũgũri nĩ akwenda akanengerwo handũ tũthiaga hatagwo central auction room, sample room. Mũgũri akanengerwo 14 days before the auction. Gaka nĩko kahũa aheagwo 300 grams karĩa angendia agacama. Nĩ tugire mĩcamĩro nĩ mĩingĩ. Acama agatũma na kũrĩa nja Japan, America na kũrĩa kũngĩ. Ũgĩtwara thoko rĩ akwa aheo gramu 300 rĩ gramu 300 no ko na gunia 300 warehouse yakao. Acama kama ici nicio ciekũrĩa akohe bei na twendagĩre the highest bidder ũrĩa wa bid kahũa kendagio every Tuesday in the auction. Yes. Good. Na mbeca nĩ kĩrĩhagwo? Mbeca irĩhagwo after 5 days. Gũtirĩ mũtarĩhagwo. Nĩ wega kũmenya ũguo. Na ndaigua Mũgĩkũyũ rĩu ena tũbeca twega nĩ arahota rĩu gũgĩthomithia. Rĩu kũrĩa Mathĩra ũrenda atĩa naku kwanyu? Kũrĩa Mathĩra nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Mathĩra na nĩ thutha wa kuona arĩa tũkoretwo twĩ nao
no siasa no nitukwenda tuyurie nurarehera murimi mbeca ungikorwo no watho ndukutari mwega ugati mwega to watho ucio wari kuo ni ndumwe wathire igoti-ini kuga tutingitikira watho wa kuriha arimi tondu gutunina na uria wari kuo hindi iyo niguo asapotaga na ndikio nginya riu ni kuigua makinegenaga gutinari ni siasa no urahura siasa niki amba hure siasa wamba kuhanda kahua gaku umenye thina wa murimi ni uriku tiga kuhura siasa na nduri murimi na mundu tari ng'ombe ndathiaga munanda neguo ni ambe hande kahua tumenye na kahua kaigana atia ukumenye thina wa murimi ni uriku ungirora society ta Baricho last year twakore nginya CS ni athie kuo PS mbeca ni ciareo ciari rumeku umuthi no gabeiti njuru Baricho ikigwa ri na uri mubunge ri wariku nikire ndigenda gucokerio wari kuo andu amenya ura gwathiaga no kuhana cia mismanage ugikorwo ni uramenya handu hatirathi wega ri take action tiga kuhura siasa na maisha ma arimi akahwa neguo riu uretha mathira giti kia bunge kia mathira neguo 2027 gaya tukinyaniria ni ngahoya arimi ni ngwambiria guthi mathira niguo mahe kanya ndi matungate na ndenda kuugo ni undu wa ki mathira kwina kahwa na kwina macani good ungora macani ni kwina math no bumarauga na thina wa macani no mawatho mutari mega na mawatho macio uria twathondekire mawatho maya makahwa kungithondekwo mawatho ma macani kwa magirire murimi macani akona mbeca nake wira ucio warutagwo ni andu amwe wagitagwo coffee and tea reforms reforms cia kawa cia hitukire te cia macani kiaga twaugwa mucemanio wathondekire kahwa ri wambiriirio ni wekirwo Meru wa macani wekirwo ku ndwekirwo na president our former deputy president ahetwo nyamu ithatu kahwa macani na iria so abiri na kahwa na nikio atwitira gitwira githinji wewe kahwa-ini niki gituteithia tondu enda ndo kumekere fata wake wale mundu ekire mbeca guko ndari no ndungi na akiuga tweko murimi ni akona mbeca mboca inu Meru twacamania nake mucamania wa thiange muri twathomira mawatho maya murimi ni akona mbeca no tari mawatho ma macani matanagikinya gukuhitukio munene witu agikatia kihagurwo haya riu ri wewe na kama kiriku ni kiama kiria ngarugama nakio mathira ni kiama kia DCP ground irauga atia ground irauga DCP na muno ni one term niguo murauga kuria kwanyu niguo gitu mathira turauga vision yaku ni iriku kioneki giaku ni kiri kioneki giakwa ndirauga vision ta yakwa ni akuga murimi ateithike to murimi ateithika kuria gitu mathira to muthi mararihirwo mbeca njega atimia marathie thoko magathondekwo njuĩrĩ wega muno so mundu igite ga salon gake akona mbeca mundu igite handware agendia thimiti na cuma mundu igite matangi tau matironekana matangi maurĩtwo mafundi mararaini mundu enda gwaka umuthi mathira kuona mufundi no itaire ciumĩte ithatu kana mweri tondu ambirie nyũmba ĩno arakwĩra ĩno ngũni na wiki ithatu thie ng'ania nĩ anjetereire ndarĩkia kũndeathi kũna exactly so kũu nĩ gũkũria bũrũri witũ tau cirauga mathira ikie na about 2 billion ira circulate thie mathira ũmũthĩ wona gĩkeno kĩrĩa gĩkuo atimia matumaga maburana urakora oda nĩ nyingĩ mũno mutimia no athia akĩhumba gĩkuo kĩega na nĩngũthi karati na weekend ĩmwe umaha rũciũ na nĩnga ũthiũ mathira wone ũrĩa kũhana na ti mathira wiki kũndũ guothe gwa kahũa mbiri icio ciothe rĩ cirĩhĩtwo arĩmi kũndũ guothe ta Rũrung'eto kwarĩ na nĩ ya Kĩrĩnyaga kwĩna society ĩmwe andũ arĩa mararecivire more than a million nĩ andũ 97 millionaires wow span ya kĩndũ 1 kilometer utukite mũndũ wothe receive 1 million nĩ andũ 90 rĩ itũra rĩmwe rĩ ũkora nĩ magũra ng'ombe ta acio amwe mathiri makĩgũra makari magĩthiĩ makĩiga handũ ĩgatuĩka nĩ ĩra encourage ciana ici nini gaka nĩ kahũa karatũmire mũndũ agũre ngari ona nĩ ngũrĩma we encourage each other gũtirĩ kĩndũ kĩngĩheana mbeca Mount Kenya region gũkĩra kahũa na nĩkĩo ndĩrauga rĩrĩa ndĩrona mawatho matarĩ mega makiuga nĩ makũhĩtũkio no ngaigua ngĩhinyĩrĩka tondũ tũthomete na kahũa na nĩho tũkwenda gũgacokia nĩguo ndĩgua gweta rĩrĩ gĩthĩnji wa tropical wagweta mwanake ũkuona mũciari ũrĩa ekire ona akauga koguo nĩ kega ngwenda rĩu twarĩrie yuthi ĩno tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mũndũ ũyũ mũciari nao matiakĩregire na mĩgũnda ĩno mũno rĩu ndarĩ na ũhoti wa kuhura fertilizer yo wa kuhura dawa wake no ni aregire na kahwa na muci ucio ri ena anake na iretu
hau turaka atiriri na niguo nenge kamathira mundu andikitwo wira aritaga na miaka 60 miaka 70 kahoini tukamaritaithia na ti migunda tukamatunya tukamera meyandikithie mundu othe na miaka 7 nena ciana ciake tumwire mwana waku atua kiro cigana atua kiro 300 tukumunengera mugunda tuthondeka kahua gaka kiro 300 ikamba kwendio ni ciaku we ikare haria tuguthondekera kahua tukunengera kiro ciaku twathondekera ngiko tuaga average ya kiro 2 ri tukinye kiro 5 ri ni tuongera kiro 2 mwana uthi ndeyethera muciria kene mwana tutigutunya na migunda kure na kuindu kuingi utari kurime ri turie nungikomborithia migunda yao as andu aitu tungikombora migunda yo tuhandire andu aya tondu maira ni magire urakora andu graduates ungiuria mathira ni cigana ndio ngime ngiri ya ingiuka no tungimahandira kahua ri twakite employment tondu kuri mundu uri hura kahua mundu muri nduri tuaga kuri mundu uri kamundu maria mangi mundu ina miaka 70 tikumuna turamumena no ngimurathi ku atue kahua marefe meri ndangihota ukaraiyirwo kuria kianda uima gukura na kuru na tiguthura no ngiona mwana wake ni ateithika ri na kene ateithika ri ndakena so olu tukulisi migunda yo tunengere ciana citu na mundu ena mwana ri oke andikithie andikithia tunengere mwana uria utena mugunda tukwina ciana nenda kurima ndari na mugunda tulisi migunda yo handu mbeca ici cia kiria ri cia CDF ri milioni 36 ri oya migunda twambe kwiyuria milioni icio tuheagwo ri wonjorithagia atia tia uthi kuhe andu mbeca na ngauga nginya mendeko kava andu maranegena ni undu wa indo ta SHA mathira ndironi andu aria me mathira arimi akao ni kindu andu 70,000 guti kambuni Kenya thaa ici yandikite andu 70,000 na ndingira mundu ahetu kiro 20 cia kahua nginegera kiro 20 cia kahua njuge ni igana ni cingita 2,000 70,000 wina milioni 140 ukona milioni 140 ri bwana Kamau ri ni insurance iri kutangithie woe medical cover andu acio othe na matukale medical covered mundu arithia wabici agakani thibitari aruta 1,000 agathondekwo kainuka twanegena ni undu wa SHA aruta wira twanegena ni maundu maria mangi tutiethe solutions iria tungikwo twina cio kahua-ini na macani-ini tuciethe no ndu urauga githinji wa tropical ni urauga ndu na twekera maundu ta macio niguo maharambire turathi kuria gwitu ni ciathira no kora ndu matuka strong tondu mundu ni aramenya ndingigia na kaundu urathi gauta 1,000 gwetha ngari ya kuma Makarati na nginya Nairobi thondekwo ndeino kire na no kahua gatumanjike uguo niguo good wacira wega tukirikia ri kwanyu mathira kuoneka gwe kundu kwa fujo kampeni siasa fujo niguo hihi we ukona ritana ririko we wi mufujo ni ndire mufujo na ni juga ni twirirwo ni tuthure atongoria tutige guthura ateti mundu wa fujo ni tumuige haria mwanya turore mundu ngiturutira wira na tukure ungithita kundu mukuru-ini ri kwa former MP wa mukuru-ini amatigire gitwitagwo wakulima dairy ungikora ungithi mutahiwa muheka mutahi nende muri ambirie na kilo 15 umuthi mukuru-ini dairy marisi over billion every month mathira witu twina ki no tungira arimi wega gutwarihire ukora nginya mundu ni agura kagombe ni ambiria kuthondeka dairy itu tuthondeke gwitu ugwa iga ng'ombe ni ekira thumu ugu grade itu ni oka wega murimi handu agwetagirwo tu kahua akuga ni kaga mbeca tondu ni kahiro mawira maingi ni kahiro cukuru kaheo mothoni kaheo mawira maingi ena other incomes kahua kare gwatina mbeca tondu mundu ti kindu kingi nakio tiga kahua no ngikwena dairy kwina maundu mangi areka ndangitagara mbeca kahua na niguo andu a Kirinyaga mekite ungithi Kirinyaga ukora mundu ena petrol station society ena dairy ena maundu maria mangi na nikio they always ahead kura witu nyirwo makiuga tutinariho wega tondu mara compare na kundu gwitwo akonda Kirinyaga no Kirinyaga mena other incomes mena petrol station mena iria mena SACCOS so akioperate na 95% akahuthira 25% ni akuhota no kura witu nyiri aingi mara operate na 15% so ona wele tikawa wega muno operation cost yako mwena witu iri iguru gukira kura kungi yes good riu gwenda uge horo aikoya no ndutana kuria ugenda kwira mwiroreri witu
nĩ ihinda rĩaku ndagĩka ici igĩrĩ nĩ ciaku gĩthĩnji wa Tropical. Warĩrie Mũgĩkũyũ, warĩrie mũndũ ũyũ wa Kĩrĩma, warĩrie Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ, tondũ nakuo gwĩ kahũa na nĩ maraigua rũthiomi rũrũ na nĩ matwendete, nĩ matwĩroragĩra. Mũthikĩrĩria gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũhe kahũa ta ũrĩmi witũ, na nĩkuo kwĩragwo tene mũndũ ũgwĩtwo mũthũngũ augaga agriculture is the backbone of the economy. Tũrore ũrĩmi na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tũthondeke ũtonga mũingĩ. Ũrĩmi witũ gũtirĩ mũndũ akaga kũrĩa na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na tĩri ndũngĩ survive. So mbeca nyingĩ citũ ciĩ tĩri-inĩ witũ. Ngai nĩ atũrathimĩte Mount Kenya region na tĩri mwega, mbura njega, nĩ tũcoke mĩgũnda itũ tũthondeke mbeca. Na arĩa tũkũhota tũgũthiĩ mbunge tũthondeke mawatho marĩa magĩrĩire. Gũtarĩ mũndũ ũreciria araput interest ciake, tũput interest cia mũndũ ũcio ũngĩ mbere. Bũrũri witũ nĩ ũgũkũra. Nĩguo. Thengiũ mũno, ndamenya gĩtũmi kĩa Mũgĩkũyũ kwenda tĩri. Nĩ watũma rĩu nyone gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Mũgĩkũyũ athiĩ mũtitũ aingata mũthũngũ nĩ tĩri. Ndiakĩona tĩri wĩ mbeca. Tĩri wĩ mbeca. Billions. Tĩri nĩ baida. Na nĩkĩo kahũa getagwo black gold. Getagwo black gold tondũ nĩ billions. Kana mbeca nyingĩ mũno. No wĩyũragie nũ wĩ nacio. Tũngĩcoka mawatho makoo marĩ mega na mũrĩmi ateithio ona indo ciagĩrĩire. Andũ aitũ nĩ mendete kwĩrutĩra wĩra, nĩ andũ tumekĩo magũthondeka mbeca itarĩ cioneka. Mbeca ici ci mũhuko wa mũndũ ũrĩa rĩ cingiuma atĩa ciũke mũhuko witũ. Kahũa noko kangĩruta dola ĩrĩa Amerika ĩrĩ Rũraya ĩgũkinyĩra Mathĩra na Mount Kenya region. Nĩkĩ kĩngĩ ũngĩruta gũkũ kirute dola Amerika gĩkũrehere? Nĩ kahũa. Nĩ kahũa. Thengiũ mũno Peter Gĩthĩnji wa Tropical wacoka Mathĩra mageithie mũno. Nĩ ngwetha wikendi ĩmwe ndĩkinya Karatina nyone gĩkeno kĩu ũrauga gĩkuo. Niĩ tani ndĩna tũbeca ũngĩũka Mathĩra kanyama ndĩmũrehe kahũa. Ndĩmũrehe kahũa. Ũngĩũka ndũngĩhũta mwena Kamau. Nĩguo. Asante sana. Thengiũ, reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji oke nake atirihe tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Nĩ gũcoka hwaĩ-inĩ na tũkorwo na governor wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ Kumaru.